Tuikare ithi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nie njitagwo Wanja wa Mwangi na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Gũkũ ndikĩrĩ mũgeni tondũ no kuo twagĩũkaga mahinda marĩa tũtanathiĩ na kũrĩa Nazareth. Rĩu ngoragwo ndĩ Nazareth district ĩtagwo ya Bethsaida. Kũu nĩkuo karia-inĩ kohonio nĩkuo ngenagĩra na nĩ ngenagĩra Mwathani mũno. Bwana asifiwe. Amen. Ũmũthĩ parish itũ tũraria ũhoro wa ũreri wĩna ũngai thĩinĩ waguo, nĩyo theme itũ, ũreri wĩna ũngai, ũreri. Na nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro wa ũreri na ũhoro wa kũrera ciana ciĩna ũngai thĩinĩ wao, na ngakĩandĩkaga o ndakirakira ngandĩka to point, ngathoma Bible hau ngandĩka to point, ngathoma Bible hau ngandĩka to point. Na ngĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu ngĩandĩkĩra timetable yakwa, ngiuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa Thursday ndarĩ mathiko ndathiaga, ndauma mathiko njoke rĩu ndĩramwĩra mũbango wakwa, ndauma mathiko njoke nyandĩke kĩ point ciakwa ndĩcinyitithanie wega to nyandĩkĩte maratathi different, njoke njikare thĩ ngiuga narĩo Friday rĩ, nĩ mũigua Thursday hwaĩ-inĩ nĩ kũbanga kũnyitithania, naguo Friday to ndirĩ ndarũgama karati na kũhunjia rĩ, kuma kĩroko kinya hwaĩ-inĩ rĩ, ngaikara thĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo mũrĩ online, nĩgetha ndore mahunjio marĩa mangĩ, nyone atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ a karati na macanjamũkĩte rĩ, nĩrĩa mahunjĩirio kĩhunjio kĩhana atĩa, na rĩrĩa maboekete rĩ, nĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩhana atĩa, nĩgetha ngĩũke na mũkĩra wake wa karati. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Njoke na mũkĩra ũrĩkũ wa karati. Na rĩu ũcio arĩ mũbango wa mũthenya ũrĩkũ? Wa Friday. Nĩgetha ndinde rĩu ngĩona atĩ mweri ngũrora iria ciothe ihunjĩtio mweri ũyũ, nĩgetha nyone karati na mendaga atĩa. Friday ngĩgĩũkĩra, Thursday rĩu ndiakoma, Friday ndiokĩra, ngiuga ngekĩra thimũ yakwa Friday hwaĩ-inĩ, ngekĩra thimũ mwaki rũciũ Friday, nĩgetha ngĩtinde online. Gũkĩra Friday rĩ, nĩ kwarĩ thitima, gũtiarĩ thitima mũthenya wothe, gũtiarĩ thitima, thimũ yakwa ĩkĩhora. Rĩu karati na ngwĩka atĩa rĩu? Saturday ũkĩra, Saturday nĩ rĩ, ũtukũ wothe gũtinarara thitima, gwitũ ira thitima itinoka. Rĩu thitima ciragĩũkire o hwaĩ-inĩ, ndĩragĩikara thĩ ndĩracokanĩria ũrĩa rĩu ndakĩra Ngai we ndeithia ndikanahunjie na mũhunjĩrie wanahunjio, ende njarie kĩ? I speak your oracles. Bwana Yesu asifiwe. I speak your oracles. Njarie ũrĩa we ũkũndũma, ũrĩa ũkũnjĩra, na mugĩre waku, mugĩre wa roho, no ti mugĩre ũrĩa waneka atĩa. Rĩu kaĩ mwakĩmboeka ma, ti tondũ ndoka kũhunjia na mũhunjĩrie waneka atĩa. Mwagĩkena rĩ, ti nahunjia na mũhunjĩrie waneka atĩa. Rĩu kaĩ ndagĩũka na ũhũthũ wakwa ĩ, Mwathani andathime na tũrathime tũrĩ ithuothe. Bwana asifiwe. Amen. Kei tũhoe. Awa mwega na mũtugi, twĩ magũrũ-inĩ maku ihinda rĩrĩ, tũkĩenda kũigua ũrĩa ũkwenda kuga Mwathani. Ndeithia Baba, niĩ ngũtigwo nũngiĩ, ndungata ciaku cikarĩte thĩ, nĩgetha mwĩrurumio wa ngoro yakwa ona ciugo cia kanua gakwa Baba cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka harĩwe ona harĩ ndungata ciaku. Twetiganĩria moko-inĩ macio maku mega na marĩ tha. Amen. Ndakiuga mũthĩ tũkwaria ũhoro wa ũreri wa ciana ciĩna ũngai thĩinĩ wacio, na nĩ tũkoretwo tũkĩhunjĩrio maita maingĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩrwo ũhoro wa ũrĩa tũgũthiĩ matu-inĩ na tũgũthiĩ matu-inĩ atĩa. Tũkerwo kinya nĩ our parish we have to fix our eyes on the cross, no nginya tũrorie maitho maitũ na igũrũ kũrĩ Mwathani,
tuikarage tumurorete tuikarage tumwihokete tuikarage twitiganirie hakuhi na ariwe nigetha riria goka kugira manage make ona ithu ageka atia agatukuaniria nigetha tuthii tugature nake hau hega haria twiriragiria no riu umuthi turerwa atiriri ati nitukubatara kumenya uria ona ciana citu ciguthi hamwe na ithui tono ukorwo mwathani ni onete ihinda inene ithue ni ithue turehariria guthie no hi tugatiga ciana citu na thutha yet ongirora theme itu ya iria twaheirwo ni kanitha witu we wothe turauga atiriri I will serve for me and my house nie na nyumba yakwa mwene uria Joshua ugire ni gotungata Ngai kogo ti nie ni gotungata Ngai ende ne nie na nyumba yakwa na nigetha nyumba yakwa ihote gutungata Ngai na njira iria yagiriire ri githe to nginya ciana ikirehwo nigetha cirutwo ithie na njira ya Ngai ta ithue etiguo Bwana asifiwe twe hamwe no nginya ciana cieke atia cirerwo na nikio muthi turathoma uhoro wa ureri ucio youth maratwira kahinda kangi ati Christ mission my mission you know Christ mission agiko Jesu endaga na nikiuga atiri rekei twana toke kuri nie rekei twana toke mutigatugiririe rekei toke kuri nie tutigugithie hari Jesu turi ithuiki tuguthie hamwe na ciana citu na nigetha tuthie na ciana citu ri no nginya twike atia no nginya tumahariririe Bwana Yesu asifiwe no nginya tumarute hau gucokeneria mathani twathoma chapter 6 kuma verse 4 ri hari ciugo gwenda twicirie horo wacio 7 irauga atiriri na ndingicoka na hau 6 ndukanariganirwo ni mawatho maya mothe ndiragwatha umuthi na umarutage ciana ciaku na kinyi na umarutage ciana ciaku na kinyi we mwene ndukanariganirwo na umarute ciana ciaku kuri mundu urakira akauga atiriri nie ciana ciakwa ni ciaumagarire riu nie ndikire cioco kana ndikire maito koguo ndire na ciana mucii na kuo kuri ungi ohaho rauga atiriri nie ndikire o muiretu ka ndikire mwanake na ndire ndirarathimwo na ciana na no njetereire no ndenda gukwira atiriri ithuothe kana we na mwana kana nduri na mwana kana ni maumagarite guti utari na jukumu ya kurera mwana na njira ya Ngai ona angikorwo ni mwana wa neighbor Bwana Yesu asifiwe ona angikorwo ni mwana wa kanitha uyu ona angikorwo ni mwana wa kanitha ungi etikira kumenya ciugo cia Ngai we wambe uthome nigetha ugaciaga na ciana cia Ngai ati ona angikorwo muciari wa mwana ucio we ndarathie na njira ya mwathani ri kwahota gugatuika mwana uyu ungikamwaragirie ciugo kamuheaga ciugo cia Ngai ri kwahota gwakwa mwana ucio ni ugakuciriria muciari wake nigetha ithuothe tuthie kwa mwathani tondu gwake ri ni gukiyuraga tondu ithuothe turi ake Bwana Yesu asifiwe amen fata no kumwitikira koguo ri etikira kana uri cucu ni kuri uka tucucu uturutage ciugo cia mwathani uturutage njira ya mwathani ona akorwo aku ni maumagarire no koneo makaruta ciana njira ya makaruta aciari ao njira ya Ngai ciana citu ireragwo ni andu aingi ikarerwo ni aria twetainwo nao sisters citu na brothers citu ciana citu ikarerwo ni arata itu kinya family friends ciana citu ireragwo kinya ni arutani riria ire macukuru-ini angiko we wihokete mwarimu ni wo guthomithia mwana waku njira ya Ngai ri syllabus ya mwarimu ni njari na hota kwaga kuruta mwana waku na njira iyo urenda ya Ngai tondu ni aramuruta kindu kiu kingi na kindu kiu kingi koguo jukumu yaku nduri hindi urirekereria mwarimu
Ndũngĩ trust your neighbor wiki atĩ nowe ũkũruta ciana ciaku Ngai angĩkorwo we ndũreka atĩa ndũramaruta. Reke maũndũ mothe mambĩrĩrie na niĩ magĩcoka kũrutwo na kũu nja nĩgetha mangĩkahĩngĩcwo nĩ makamenya makauga atĩrĩrĩ niĩ cũcũ ndandutire ũguo, niĩ mami ndandutire ũguo, niĩ baba ndaugaga ũguo, ona mami witũ ndaugaga ũguo. Erwo kiugo kiugĩte o athiĩ na kũu nja rĩ nĩ ekũhota kuga atĩrĩ aca niĩ thomithĩtio kiugo kiugĩte ũũ. Koguo rĩ agakorwo arĩ we kinya wa kũrũnga ciana kinya iria ingĩ rĩrĩa arĩ cukuru. Nĩ twĩtĩkĩrei kũmenya kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũhote kũmarera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ciana citũ cireruta kinya na andũ arĩa kinya andũ ehĩtũkĩri. Gũtirĩ mũndũ tangĩmaruta to kinya kuona rĩ tũthomaga na kuona to kwĩrwo. Nĩ makuona maũndũ marĩ na kũu nja, maũndũ matarĩ na ũngai thĩinĩ wamo, no mwana nĩ akũhota gũkũũrana kũringana na ũrĩa ũmũrutĩte atĩ ũũ nĩguo wega no ũũ ti wega. Nĩ tũgĩtĩkĩre gũikaraga thĩ nao tũgathoma mbuku ya Ngai tũkamĩmenya mũno makĩria nĩgetha mamenye hitho ciothe, makamenyaga Mwathani wega na makahotaga gũtwarana hamwe nake. Ciugo cia gũtũtongoria nacio rĩ ndĩrenda gũcinyitithania ciothe nĩ ũndũ arĩa matagũkinyĩte ikumĩte Amalaki chapter 2 verse 15b 15. Amalaki nayo nĩ werauga atĩrĩrĩ onaho ngwenda twĩcirie ũhoro wa ciugo nini ti yothe hau no getha ũgwĩciria nĩkĩ gĩatũmire eke ũguo. Tũtigũcoka na hau thutha. No getha mũciare ciana irĩ na ũngai thĩinĩ wacio. Tondũ ũcio mũndũ o wothe nĩ emenyerere ndakanage gũtuĩka mwĩhokeku harĩ ũrĩa mahikanirie nake marĩ o ethĩ. Mũno mũno ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa hau ha ciana atĩ nĩgetha tũciare ciana tũgĩe na ciana tũrere ciana ciĩna ũngai thĩinĩ wacio. Ciugo iria ingĩ twathoma nĩ cia Paũlũ harĩa Corinthians ya kerĩ chapter 12. No nayo ngwenda kũmũrĩka o ciugo nini twathoma kuma 9 twakinya 10. Toga nake akĩnjĩra atĩrĩ wega wakwa nĩ ũkũiganĩte. Ndenda kuga atĩrĩrĩ atĩ we harĩ mũrerere wa ciana ici we ũkĩhe kiugo kĩa neighbor kiugo we ona arutani arĩa mathomaga church school ona arimũ arĩa matindaga na ciana cukuru hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũra interact na ciana wega wa Ngai nĩ ũrĩkũiganaga. Nĩ arĩkũheaga ũrĩa ũkũmera, nĩ arĩkuonagia ũrĩa ũkũmera mahinda me mothe nĩgetha ũhote kũrĩmĩra ciana icio ta ũrĩa mũndũ aremagĩra mũmera. Nĩgetha mwana ũrĩa ũkũbatara support rĩ ta nyanya ndĩngĩrũgamia tarĩ njohere rũrigi na kamũtĩ nĩgetha ĩhote kũrũgama. Ciana citũ itihanaine. Kũrĩ mwana ũhana nyanya ũtahotaga kũrũgama wega biũ nĩ inainagio nĩ rũhuho ona nĩ agũaga mwena ũyũ kana akagwa mwena ũyũ na no agwe kũndũ gũtarĩ kwega. No we ũngĩtuĩka harĩ support harĩ we mwana ũcio nĩ akũrũgama na nĩ akahota gũkorwo na maciaro. Angĩkorwo nĩ mwana ũkũrũgama ta mũtĩ wa mwembe kana mũcungwa ũmũhe farm ground. Rĩrĩa ũkũmũruta kiugo kĩa Ngai ũmũhe farm ground thĩ nyũmũ wega ũndũ akũhota kũrũgama wega, ũndũ atakũhota kwenyenyeka, ũndũ ariugaga we hana mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ we ndangĩka atĩa ndangĩenyenyeka. Koguo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩka ũguo. Mwana ndakwĩhe nĩ ithuĩ tũkũmũhe. Bwana asifiwe. Ĩndĩ tũrarũa mbara nene mũno mũtũrĩre ũrĩa tũrĩ. Tũrarũa mbara ya ciana. Ngwĩciria harĩ handũ tworĩire tũgĩtiganĩria ciana kwanja rĩrĩa magĩire ithuĩ nĩ ithuĩ twambire tũkĩgĩa na haki yetu magĩcoka nao makĩgĩa haki yao. Rĩu tumĩte hau hani haki yetu rĩmwe kũrĩ handũ ndathomithagia twana twa brigade tene o kahinda na kana gakwa karĩ o ka brigade
kairetu gakwa kareo ka brigade na muthenya umwe ri ni twasavaga irio kurikite na maundu maria twari nao ria twathiara ri na kina displays na maundu macio twarikia ri tukimahe irio ri ciana ciekirirwo ni ndetirwo ni mwarimu umwe akinjatire ngai kana karia gaku gatariaga ri nui niko gatongoretie na haja karingaringa thani gakiuga haki yetu ati mongererwo irio haki yetu kuri handu ciana ciaiguire arutani na andu aria angi magi strike makiinaga haki yao na ithuĩ rĩa cimwana ugire my rights, you know, my rights, to observe rights na cukuru magathomithio kinya ũhoro wa rights. Twekire atia tugi sit back tugitiga gukorwo turi aciari aria mari farm na aria mari tough, aciari aria maturungaga na wendo muingi ati ona gucamura ndari kuima irio no akwendete no arakuonia wendo tugitiga utuika aciari aria mari tough aria marugamite na riu tukinyite ha tarora imone riu tukinyite handu hariri we will occupy. Ni muraigua kiugo kiu riu tutirauga right turauga ki occupy ni tukuingira kuo twaugaga twonire na haha Asia, an Asian country makaingira kinya Paris tugiciria ni ruraya goko gwitu no turakinyirirwo niki we will occupy. That's right. Now we will occupy. Githe matiraki occupy ile muthenya umwe parliament na maratinda kuo kinya gwa senate makigangara matiagitindire kuo na makiria matiatindire kuo occupy mauma kuo maugire atia we will occupy churches kana nini ndaiguire inyuĩ nĩ moiguire we will occupy andu aria ithuĩ twetigĩrĩte tũrĩ nini ati kinya mũtungatĩri wa muonaga oi elders no koti gũkũ no ko nĩ gwitũ elders ũrĩa twametigĩrĩte ndika kwa nyunyu nĩ mwametigĩrĩte rĩu mũtungatĩri ona ndakĩrĩ kiwango kĩngĩ gĩa gwĩtigĩrwo rĩu nĩ maretigĩra mwana waku nĩ aretigĩra kũng'ang'ana nawe na gũkũria ciũria nĩ maretigĩra ũramwĩra ũũ akũria why ukamwĩra ũũ akwĩra I don't think so tondũ nĩ twehereire tũgĩikara handũ kando mwathani nĩ aratwĩra tũcoke tũrere ciana citũ nĩgetha ciĩtigĩre nyũmba ya Ngai ciana citũ ciĩtigĩre Ngai makĩria ciana citũ ituĩke cia kũhehenjwo na ikĩhehenjwo no nginya nawe ũkorwo wĩkĩte atĩa ũhehenjetwo mbere kana tiguo ĩni nĩgetha kĩroko ngũmeraga atĩrĩrĩ twarĩ na aciari hĩndĩ itũ na nĩ njũa mwanyu mwarĩ na aciari tacio ũrĩa waragia na ciugo na akaria na mĩkĩre ya maũndũ atĩ akũroraga ũguo ũgũthiaga gwathamia kanua ũgatumia ũgũthiaga gũcontribute makĩaria na atumia arĩa angĩ warorwo ũgeka atĩa ũkehera ona ndwabatara kwĩrwo ehera makĩaria na mũtumia ũngĩ akũrora ũgeka atĩa ũkehera ũkamenya ruga tondũ atumia acio tondũ wona waga gwĩka ũguo hwainĩ nĩ ũkĩũrĩa kũrĩthiĩ we nĩ ũĩ ũrĩa kũrĩthiĩ na mũciari waku ũkakwo nĩ arĩa marutaga wĩra kũnene arĩa moka mweri rita rĩmwe okaga atarĩrwo mehia maku mothe rĩna agĩkona rĩna akĩaria rĩna ngĩaria akĩrũgia kanua baba wanyu akũhũra nĩ mehia macio mothe ihinda ndaikarĩte na cũcũ witũ mami witũ ũkaheagwo mehia mothe ũkahũrwo kuma rĩhia rĩa mbere mũthenya ũmwe rĩa kerĩ rĩa gatatũ kinya rĩhia rĩa kĩ ithuĩ nĩ twatuĩkire kunaga maitho ona mwana kwĩra tũthiĩ kanitha ona kũragia nĩkĩ sioni haja mi nitaangalia kwa mtandao niona agakuhe itũmi
nĩ tũragiu nao okay harĩria ũkaumagara ĩtiguo ndũragiu nake tondũ no amenya argument yake ndĩrĩkinya mũico nĩ mũkwagi mwagi but nĩ ihinda iritũ tũratũra nĩ ihinda challenging nĩ ihinda iritũ mũno no we mwĩre ĩtũtikĩra o waihiga ona agakwaria nĩ weka atĩa nĩ waigua uga na uge rĩngĩ na uge rĩngĩ warera mwana na ũngai mĩake warĩ mũnini ona angĩkora ona angĩgathiĩ na kũhunja ahane ta kũgarũrwo nĩ thĩ ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke no mũhoe mwana waku nĩ agacoka Bwana asifiwe atĩ no ageka atĩa no agacoka koguo ndũkanoge rĩu mwĩre ona arega kũigua mwĩre ona arega gũgũthikĩrĩria mwĩre to nĩ magucĩrĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno no ende gũka kanitha ende nyĩmbo iria arathikĩrĩria rĩ nĩ iramũgucia gathe nĩ maronaga ira atararĩkĩtie agokĩra kũrĩkia thinema iria cirĩ kuo rĩ nĩ iramagucia maũndũ marĩa marĩ kuo mathĩ nĩ maingĩ mũno ona arata nĩ maramagucia akaremwo no wethiĩ na mbere na kuga na ndũkanoge ihinda rĩa Ngai no arĩcoka Bwana Yesu asifiwe koguo ithuĩ no tũgũthiĩ tũgĩrutaga wĩra ũcio nĩ tondũ Mwathani nĩ aratwĩta partners nake nĩ tũkũrera ũmũthĩ nĩ tũkũmaruta ũmũthĩ tondũ rũciũ nĩo nao magakorwo magĩka atĩa makĩrutana koguo mũtĩ wogoma rĩu ũgũtũũra ũrĩ mwogomu ĩndĩ twamaruta rĩu nĩ makũrũngĩka ũhoro wa ũreri nĩ mũritũ tondũ ciana cianoka ndũngĩpostpone ũreri uge atĩ nĩ ngamera rũciũ na ndũngĩmara control na remote control no nginya presence yaku ĩkorwo ĩ hau no nginya ũmarere we nere tũgwĩta na gĩthũngũ in a deliberate and firm manner no nginya ũkorwo wĩ deliberate ũkĩmenya nĩ kũrera ndĩrarera na ngũmarera na njĩra ĩyo na ũgĩe na ũcamba mũingĩ nĩgetha ũhote kũmarera na Mwathani nĩ agũkũhotithia ona rĩo kũigua wĩ weak ta hau Paũlũ arauga atĩrĩrĩ ũhinyaru-inĩ wakwa ndĩna hinya nĩ ũndũ waku you know in my weakness I know I am strong niĩ ona ndaremwo Mwathani ndaremwo nĩ kũmarĩria na hinya ndauga no ũhũthũ wakwa nĩ njũĩ baba we nĩ ũgũka gwĩkĩra mũhũri na nĩ ũgwĩkĩra hinya tondũ niĩ ndĩ nawe na niĩ nĩ ngwĩhokete na we nĩ we njũthĩrĩirie I'm fixing my eyes on you koguo Mwathani ona ndaremwo ũkaũnjĩkĩre tondũ ithuothe Bible no ĩratwĩra atĩrĩrĩ greater is he that is in me than he that is in the world ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene na hinya gũkĩra ũcio ũragucĩrĩria mwana wakwa kĩhoke ũcio wĩ thĩinĩ waku rera wĩhokete na wĩtĩkĩtie ũcio wĩ thĩinĩ waku tondũ we na hinya we no maitho kũroria harĩ we na nĩ agũgũteithia na ciana rũciũ rĩ wakorwo mũthĩ ndaretigĩra Ngai rĩ rũciũ agakorwo etigĩrĩte makĩria na thĩ nĩ kũhona kũrĩa rwarĩte nĩ kũhona na nĩ gũtuĩka njega na thĩ yahona mũndũ ciana ciahona ithuĩ twahona ciana ihone thĩ yothe nĩ eka atĩa nĩ yahona na nĩ gũgũkorwo gwĩ kũndũ kwega gwa gũikara na gwa gũtũũra we wĩhoke Mwathani we mwĩrage o Mwathani nĩ wĩkĩte magegania itangĩhota gũtarĩria na nĩkĩo Mwathani ndĩrakwĩhoka ũke ũndeithie kũrera ciana ici ciakwa na ũngai ndĩũmĩtie mũno ma nĩgetha makũmenye makĩria na makũmenye mũno na ciana nĩ igũcoka magomano-inĩ ndũkamake harĩ ciugo ithatũ ngwenda tũciĩkĩre meciria-inĩ maitũ mũno na gĩthũngũ cikĩambĩrĩirie ciothe na arai no gĩkũyũ itingĩgĩtwarana biũ tondũ na gĩthũngũ rĩ kiugo kĩa mbere nĩ restoration wathiĩ na mbere na kũrera ciana ciaku na njĩra ya ũngai Ngai nĩ Ngai nĩ akũmacokanĩrĩria koguo nĩ magwĩka atĩa nĩ magũcoka
Wathie na mbere na kwihoka Mwathani, God will restore them. Haya, redemption ni kiugo gĩa kerĩ. Thie na mbere na kumaruta na kwihoka Mwathani na kumahoera, Jesu ni akumakũra. Gũkũra nĩ kuo redemption. Gĩa gatatũ nĩ renewal. Ngai amakũra kũrĩa morĩire, arĩa morĩte nĩ akũmerũhia rĩngĩ. Nĩ akũmahe mathagu merũ, nĩ makũhota kũmbũka na matinoge. Ona ithuĩ nĩ agũtũhe, nĩ agũtwerũhia tũrie na energize rĩngĩ nĩgetha tũhote kũmũtungata mũno makĩria. Na nĩ tũgwĩka ũguo, twĩke twĩna na kĩhoto na ũma na wendo mũingĩ na Mwathani nĩ agũtũteithia. Haya, ũreri wĩna ũngai rĩ, ndinauga atĩ gũtirĩ ũndũ gũgekwo kwanyu, atĩ no Bible mũrĩikaraga thĩ ũguo mũgathoma, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ciana nĩ kũra ikũra. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, nĩgetha arutwo a Jesu merwo matige kũgiria ciana gũka harĩ Jesu rĩ, harĩ ũndũ mwega amwĩraga watũmaga ciana cimwende cikendaga kũmũkuhĩrĩria, cikenda gũka hakuhĩ nake. No ko nĩ athakaga nao, makaina tũrwĩmbo tũrĩa tũramakenia, magathaka tũngĩmu ũguo twa wana ũguo. Ona ũngĩkorwo ũrĩ mũkũrũ atĩa cũcũ, ona ũngĩkorwo wĩ rank ĩrĩkũ ithe wa mwana, ona ũngĩkorwo ũrĩ ha level ĩrĩkũ, ĩtĩkĩra gũikaranagia na ciana ciaku, ona mũgacaria ihinda rĩa gũtheka nao. Create times of laughter with them. Create times of laughter. Thekagai na ciana ciaku, kenagai nao, nĩgetha ona mwana agĩthiĩ akaimagine, agakena atĩ ũcio wĩ boarding ona agĩũka mũciĩ rĩ, arĩ excited gũka tondũ rĩrĩa arĩ mũciĩ nĩ aiguaga akenete. Na gũkena nakĩ? He mwana waku individual attention. Menya mathĩna marĩa mwana waku ũcio arathiĩra, warie nake, ũkamenyaga maũndũ marĩa mamũmakagia na marĩa etigagĩra, nĩgetha ũhote kũmũteithia na ũkĩmwĩra ciugo cia Ngai cia kũmũmĩrĩria rĩ, agakoragwo akĩenda gũka gũkuhĩrĩria mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũtuĩke andũ a kwaragia ma. Na ũrĩa ithuĩ twĩkaga, wenda kũgucia Jude 23, ĩraria ũhoro wa kũgucia ciana, kũmagucia kuma mwaki-inĩ. Wenda kũgucia ciana kuma mwaki-inĩ, walk the talk. Ũrĩa ugaga wĩke guo. Na ciĩkona na mĩario na ciugo iria ũkũhũthĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ nĩ amenye role yake, ĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, do your part, nĩgetha ũhote kũhe ciana ciaku a solid Christian foundation. Ũngĩkorwo we ndũĩ Bible, onao matingĩmĩmenya. Ndũkanamake nĩ kũgwa, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ erigagwo kũmera atĩa. Ndũkanamake, ririkana hĩndĩ ĩyo toĩ, no gwĩta Mwathani nĩgetha akũhe ciugo cia kũmwĩra. In your weakness, God will come through for you. Harĩ rũgano twĩragwo mũno rwa kairĩtu gaikarĩte thĩ ndege-inĩ, na ndege rĩrĩa yathingithagio kũrĩa igũrũ nĩ gũkĩrĩ makũmbĩ, rĩrĩa yathingithagio ũguo nĩ rĩera na makaigua ta ndege kũgwa, kana kau gaikarire o gagĩthomaga mbuku yako na gatirĩ na ũhoro na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na nĩ tũĩ rũgano rũu nĩ njũĩ, na makinya thĩ nĩ koririo nĩkĩ gĩgũtũma we wage kuga mbu rĩrĩa tũkuga mbu tũkĩrĩraga. Gakĩo nĩ tondũ nĩ ngũmenya ndereba nũ, nĩ ngũmenyaga ũrĩa ũratũtwarithia nĩ baba, na nĩkĩo nĩ itakũmakaga. Onawe ndũkamake, nĩ tondũ ũrĩa ũratwarithia meri ĩno ya mũtũrĩre nũ, nĩ baba witũ. Twamwĩhoka, ona ciana citũ no igwĩka atĩa? No ikũgĩa na hinya na no ikũmwĩhoka, na nĩ ikũmwenda, na nĩ ikũmũkuhĩrĩria, na nĩ ikwĩrirĩria gũikara harĩ we. Ndaria ũhoro wa kana kangĩ, kana kau karĩ kahĩ kau nako nĩ kendete kuona thinema mũno. Na thinema ĩrĩa konaga mũthenya ũcio rĩ, yarĩ ya kũndũ mũici waiyĩte kũndũ waingatithagio nĩ thigari na andũ. Na mwana ũcio akĩingatithio rĩ,
mundu ucio rugano ru kathomaga mundu ucio kĩingatithio nĩ moyo ũrĩa thinema cigarũraga mundu akahana ta aranyitwo akahota kuura akahana ningĩ ta kũnyitwo rĩngĩ ningĩ akahota kũmonyoka mundu ucio nĩ agĩthire ũguo akĩũraga akĩhana ta kũnyitwo agakuhĩrĩria hanini mũno akawora rĩngĩ iria twĩtaga na gĩthũngũ twists and turns kana kau gakĩnoga gagĩthiĩ page ya mũico gagĩthoma gakĩona harĩa mũthia rĩ mũndũ ũrĩa nĩ anyitirwo na kĩohwo kĩoho kĩarĩ kĩa maisha koguo rĩrĩa gakaroraga thinema gathomaga mbuku ĩyo nĩ novel rĩrĩa gathomaga novel ĩyo rĩ ithe akaigua o gakinya handũ rĩ karatheka kanĩrĩire na gakauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ we ũra tu no nĩ njũĩ ũrĩa kũrĩthiĩ ndagĩka ya mũico o mũndũ athiĩ kũra ũra tu no nĩ njũĩ ũrĩa kũrĩthiĩ rĩu nawe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hũthagĩra ciugo icio hĩndĩ ciothe ukamenya nĩ twauga atĩ thiri ĩrĩ harĩ mbuku ĩrĩkũ harĩ Bible thoma ciugo cia Ngai ona mwana waku athiĩ kũ menya ciugo cia Ngai ukamwĩraga ona mwana waku athiĩ kũ ona athiĩ cukuru ona mboka ona aregenyũka ona hana ta kuma nja we ugage o atĩa niĩ nĩ njũĩ harĩa ũkarĩkĩra niĩ nĩ njũĩ mũico waku nĩ njũĩ raini ya mũico ya rũgano rũrũ no nginya ũthiĩ na mbere na kũmwĩraga mahinda me mothe kũmũririkanagia ona kũmũhoyagĩra Bwana Yesu asifiwe koguo no nginya tũtuĩke aciari ahoi njoke ndĩmwĩre thiri ĩmwe ya kũhoya mũndũ nĩ aiguaga wega mũno ta ndingĩũka gwaku njere na gũkinya ihinda rĩa kũhoya no ko nĩ kumagara tũraumagara na uge atĩ Mwathani ririkana Wanja na nyũmba yake niĩ njĩtagwo Wanja nĩguo njugire ririkana Wanja na kĩ na nyũmba ririkana Wanja na nyũmba yake ona rũnyoro wake harĩa arĩ Mwathani rĩ mũririkane no mũrathime no mwĩke wega ona warũgũrwo agĩthoma Mwathani rĩ mũhe wĩra mwega na ĩtĩkĩra Mwathani anyitage gĩthomo kĩrĩa ngũigua atĩa niĩ ngoro-inĩ niĩ ngũigua atĩa mwana wakwa nĩ ari ciana ciakwa nĩ cieka atĩa nĩ ciaririkana ona Mwangi arĩ harĩa arĩ Mwathani rĩ ũmũririkane ngiuma nyũmba ĩyo nguma njiguĩte wega ndenda gũkũringĩrĩria atĩrĩrĩ ona we ciana ciaku rĩ mahoyagĩra ona komokĩte othe mana nĩ December kana nĩ February kana nĩ January ĩtĩkĩra kũhoyagĩra ciana ciaku na rĩtwa mwana nĩ athomaga meciria maku rĩrĩa ũrahoya atĩ Mwathani ririkana Kamau wakwa nĩ njũĩ harĩa arĩ wĩra-inĩ nĩ njũĩ no aracaria wĩra mwega Mwathani mũririkane no mũhe wĩra mwana akauga mami ndarĩ arariganĩrwo nĩ niĩ baba ririkana mũthoni ũrĩa wĩ boarding Mwathani akiuma gũkũ nĩ njũĩ fees no ũkaheana nĩ njũĩ athiĩ cukuru tondũ arĩ form 4 Mwathani no akahĩtũka nĩ njĩtĩkĩtie tondũ wĩ nake rĩ no akahĩtũka mũthoni arĩ harĩa arĩkĩraga kĩ tiki akauga atĩ niĩ ona mami agakũndũmĩra success card niĩ nĩ njũĩ nĩ areka atĩa nĩ arahoera nĩ njũĩ success card yakwa aramĩtũma na igũrũ gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio koguo mũciari ĩtĩkĩra gũtuĩka mũciari mũhoi na makĩria no kĩhoyaga keheri-inĩ rĩrĩa wĩ wiki rĩ tondũ we gũtirĩ mwana waku ũtoĩ na weaknesses ciake rĩ ũkĩhoya ririkana na Job nĩ ũkagĩra kĩroko tene mũno Ayubu nĩgetha ciana ciake rĩrĩa igũthiĩ kũrĩa cirathiĩ baciria marathiĩ rĩ matikae kwĩhia Ngai koguo rĩ ona we ririkana mwana waku no mũhoyagĩre na rĩtwa na mwana waku aigua meciria maku nĩ arĩiguaga wega mũno ona akagĩa na hinya na gũtirĩ mũndũ ũndũ ũgatuĩka wa kũmwĩkĩra guoya mahinda ona marĩkũ ona gĩa na maũndũ marĩa mama makagia ta ũrĩa atĩ arutwo aratakwo mareciria atĩa kana igeranio irĩũka kana ndĩrarĩ position kĩna kana nĩ ndĩrathigithwo nĩ ũyũ kana ng'ania kana nĩ ndĩraigua ta itagĩrĩire akamenyaga atĩ kana fees ndĩrĩ ĩrarĩhĩka yothe akamenyaga atĩrĩrĩ no nĩ njũĩ mũico wa rũgano nĩ njũĩ atĩ mũciari wakwa nĩ arahoera ngũkĩenda kũrĩkia na kũmwĩra maũndũ mana ma mũciari ũrenda kũrera ciana
na murerere wa ungai. Wa mbere witikire gutuika muciari ungitraineka, itikira guikaraga hamwe guthomaga na buku ya Ngai ukamenyita ugathoma, ona rio kuina nyimbo cia Ngai ukaroraga ciugo iria uraina, tondu ona cio no igukuruta kaundu. Itikira kumenyana na aciari aria angi mendete Ngai, mena ciana cia rika riaku, mungiikara thi mumaniririe, tondu script ikoragwo iri imwe, maundu maria tugeragira makoragwo mari o mamwe. Mungiikara hamwe ni mukumaniriria na ni mukurutana, ni mugutrainana, ona ni mugushare ciugo cia Ngai iria ire murathima mahinda mothe mukirera ciana cianyu kana mukirera tucucu twanyu. Undu uria ungi ni kumonia wendo uria twita unconditional love, to uria Jesu atwonirie. Jesu ndathutukanirie, koguo atukwireire ithuothe. Onawe ri o mwana umuonia unconditional love na ndukama compare. Ciana iti compare goto itingihanana, ni different. Wa gatatu, discipline. O discipline ciana ciaku na njira iria ingikenia Ngai. Eka kaundu hau mwire tiga kumuigira uria tuigagirwo bara ya mweri mugima, we mwire hindi iyo nigetha amenye uria we wendaga no uria utendaga, ona amenye buku ya Ngai yugite atia nigetha athie na mithiire yayo. Koguo discipline, uka discipline ihinda riu. Wa kanana niguo wa muico nigetha turere ciana godly, tuuga ni kumahoera maundu macio ningugwetete, ni kumahoera, tukamahoyagira mahinda me mothe, na tukamahoyagira o mwana na ritwa riake. Muico horo na ni ndagweta ni ngumwira iria iragwo Siria nini? Secular twiragwo Siria urembo, no ekegia ni nguga siri ya kurera ciana godly no imwe. Ciana cio Ngai siri no ki? No imwe. No kuiga ibuku riri hakui nawe. Twerwo atiriri Deuteronomy, uhoro wa kwandika ngoro-ini, kwandika kiugo ku ihengere-ini, kwandika kinya kihingo-ini, kwandika kundu guothe. In short, we umenye kiugo pio no rute ciana ciaku kiugo pio, makimenye na makimenye wega, na matikora nyumba ya Ngai magutura ku. Na aria makura o gwaki wa ihinda itutia kiuga rugano ru muico ni ndirui niguo ndukire ucio ngi nie ni njui muico wa rugano. Ni oi ni twamenya, you know the ending, I know the ending. Koguo ukarora mwana waku mwirage no kamuhoyagira o kimenyaga atiriri no umuthi no kwa ihinda, rucio nie ni njui muico wa rugano, ni njui no ugacoka nyumba-ini ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dathi Nazareth mutikindume ngamageithia ndimagaithie Sunday. God bless you all. Tumuhuria ruhi rwega ni mwaigua